Ona dudwisha mwathina ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩ ndĩa mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũaragia na tunua mũkĩaria wendo mũaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ mũtatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũthikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage maathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa mara
mathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, tũimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ũrĩ o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtathiraga. Na nĩkĩo ndĩrenda twarie ũhoro wa ũthamaki
ũrĩa ũtathiraga. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia, ũthamaki waku ndũthiraga, kiugo gĩaku gĩticenjagia na gĩtigathira. Thĩ na igũrũ no gũthire, no we ndũgathira. Ndahoya gũtherio nĩwe, ona kwamũrwo nĩwe Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, Mũrungu ũrĩ hinya, Mũrungu ũrĩ ũhoti. Ndahoya kwamũkĩrio ndakaya nĩwe, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota kũnjoya. Thĩ no ĩremwo, andũ aitũ no maremwo, ona arata no maremwo. Andũ arĩa tũaine na wothe no maremwo. No we ndũngĩremwo nĩ kũnjoya, Mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara, na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndeiga harĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru, ndeiga harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, ndeiga harĩwe we ũrĩithagia ngoro na meciria. Ndahoya ũtherie tu, na Roho waku Mũtheru etĩkĩre kũnduta na gũthomithia, etĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha na kũhotanĩra, na etĩkĩre gũkorwo arĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũũrĩre wakwa, etĩkĩre gũkorwo arĩ mwarimũ igũrũ rĩa mũtũũrĩre wakwa, nĩgetha njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, ngoro citũ ithere, ona meciria maitũ ithere, ona mĩĩrĩ ĩno itũ ĩthere, ĩgũtungatĩre na ma na kĩo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũrekerwo mawehia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Jehova, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩ tondũ wa ũhotani wa mbarĩ ya Jusufu mũtharaba-inĩ, tũgakuhĩrĩria tu o metha-inĩ ĩno yaku. Igũrũ rĩerũ nĩrĩo tũthondekagĩra na nĩ rĩaku Ngai. Thĩ ĩno njerũ ĩrĩa ĩgũũka nĩ yaku Mwathani, na nĩwe ũrĩa ũngĩmĩiga. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Theria ngoro yakwa na meciria makwa, ona rũrĩmĩ rwakwa, ona mwĩrĩ wakwa. Theria tu we ũiguanagĩra tha, njohera tu we wohanagĩra. Twarana na niĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, nyitanĩra na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, igũrũ rĩrĩ rĩarie ithenya-inĩ rĩakwa. Araika Ngai matungate hamwe na niĩ, Roho Mũtheru wa Ngai atungate hamwe na niĩ, nĩ tondũ nĩ inyuĩ mũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Thĩ ĩno ndũrĩte nĩ yaku Ngai, ona igũrũ kũrĩa ndĩrĩgagĩrĩra no gwaku. Kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo nĩwe, Ngai wakwa Mwathani wakwa, kĩrĩa gĩothe ũhete nĩwe. Kĩrĩa gĩothe Ngai wakwa Mwathani wakwa ingĩenda nĩwe ũngĩhe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Reke tũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũthamaki waku ũrĩa ũtathiraga. Ũthamaki ũyũ tũmenye nginya maũndũ marĩa ũbataranagia, kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Tũrute no tũthomithie no twarĩrie, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ haha kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, twĩ haha thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Tũririkane tu Ngai kĩgongona kĩa ma, tũririkane tu Ngai kĩgongona kĩrĩa kĩagĩrĩire, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩtheru. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩwe kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Mũrĩithi ũrĩ hinya, Mũrĩithi ũrĩ ũhoti, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩra wa moko maitũ rathime Jehova. Project citũ ciothe cirathime Mwathani, na gũtirĩ ona ĩmwe gathata kana ethaahe ĩrĩa twambanĩrĩirie nayo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Ona iria irathiĩ na mbere, Ngai kĩgongona kĩa ma gũtirĩ ona ũmwe ikũrũgama. Nyũmba iria irakwo, mĩgũnda ĩrĩa ĩragũrwo, maũndũ marĩa mothe andũ mareka marehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na manarehe gũtirĩ ona mamwe megũthata. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega rathima wĩra wa moko maitũ. Rathima Ngai kĩgongona kĩa ma biacara citũ. Rathima Mũrĩithi ũrĩ tha, no Ngai wakwa Mwathani wakwa ũrathime project citũ. Gũtikũgĩa ona ĩmwe kwaga kũrĩka.
arĩa maraka nyũmba no ikũrĩka, arĩa maragũra mĩgũnda no ĩkũgũrĩka, arĩa Ngai kĩgongona kĩama maraka nyũmba cia gũkomborithia no ikũrĩka, arĩa maraka nyũmba cia gũikara no ikũrĩka. Na tondũ marathimĩire o haha Mwathani, magitĩre no marĩithie no mamenyerere. Naguo wega waku reke maigane, na kiugo gĩaku kĩmatongorie. Wĩra ũrĩa wambĩrĩirie nĩwe wambĩrĩirie, na nĩwe ũkũũrĩkia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. arogocwo muno mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Ngai mwiho na mwina thayo wa Mwathani na mwina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina hinya wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai uria wanjarahura, gikeno kia Ngai uria wanjitikiria ngorwo ndi kigongona-ini giake githeru. Thiini wa utungata-ini uyu twi thiini wa kigongona gia Theophilus Church murata wa Ngai, na twi thiini wa utungata-ini uria tuhetwo ni Mwathani na tukehokerwo ni tondu wa utugi wa Ngai. Na wi karibu sana o bururi-ini uria uri, o itura-ini riria uri, o state-ini iria uri, na aria turi thiini wa bururi wa Kenya mwi karibu sana o county-ini iria uri. Na ni wihokeku wa Ngai gukorwo tucokeirie mihumu, tondu mundu ni arakoma na agakoma biu, ni urakoma ugekora wi thibitari, no Ngai tu atuiguirira tha rucini ruru atucokeria mihumu itu nigetha tumutungate na tumuthathaie na tumugoce.
Nĩ wega ariũ na arĩa ithe witũ, ũmũthĩ ndĩrenda tũmenye ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũtathiraga, na ũthamaki ũcio tũũtaũkwo wega, tondũ nĩguo ndĩrenda ũtũrĩithie na ũtũtungate na ũtũmenyerere. Ũthamaki ũyũ ndũngĩcenjia na ndũngĩgarũrũka, na ũthamaki ũyũ nĩ wa Ngai mũnene. Na nĩ wega ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12 na ndĩ harĩa kamũra-inĩ ka 25 twambĩrĩrie hau. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa tũrokaga kũhoya rũcinĩ, gũtinda tũkĩhoya na tũgĩtungata, maroiga atĩrĩrĩ. Ahibirania nĩ Hebrews chapter number 12 verse 25. Verse 25. Nĩtũgũthoma raini iria Ngai witũ egũtũhotithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Menyai mũkarega kũigua ũrĩa ũkwaria, tondũ rĩrĩ, akorwo andũ matiahonokire, arĩa maregire kũigua ũrĩa wamakanirie arĩ gũkũ thĩ-rĩ, githĩ ithuĩ tũtingĩaga o makĩria kũhonokio. Tũngĩkĩhutatĩra ũrĩa ũkananagia arĩ igũrũ. Reke ngũcokerera rĩngĩ raini ya 25. Menyai mũkarega kũigua ũrĩa ũkwaria, tondũ rĩrĩ, akorwo andũ matiahonokire, arĩa maregire kũigua ũrĩa wamakanirie arĩ gũkũ thĩ-rĩ, githĩ ithuĩ tũtingĩaga o makĩria kũhonokio. Tũngĩkĩhutatĩra ũrĩa ũkananagia arĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũthamaki ũyũ ũgacĩre, nĩ kũrĩ na kiugo gũkanania. Nĩ kũrĩ na kiugo gũkanania. Nĩgetha kĩrĩndĩ kĩhonoke. Nĩgetha athuri mahonoke. Tũkanagio twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ ũthamaki ũrĩa ũtathiraga. Tũkanagio twĩ thĩ ĩno ya Ngai, tondũ twĩrĩgagĩrĩra ũthamaki ũtarathira. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Githĩ ithuĩ tũtingĩaga o makĩria kũhonokio, tũngĩkorwo tũtikũigua ũrĩa ũratũkania. Ngai ũyũ aratũkania maũndũ marĩkũ kĩroko gĩkĩ kĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Tarekia ngoro njũru, iga ngoro njũru thĩ, iga ũhinga thĩ, tondũ ũthamaki ndũrenda ũhinga. Ũyũ ũtathiraga ndũrenda ũhinga. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthamaki ũrĩa ũtathiraga, tũtingĩhota kũũhutatĩra, tondũ ũrĩa ũtũkanagia arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na tũkanagia arĩ o igũrũ. Atwaragĩria arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, na kanua gake gakoragwo arĩ ndungata ciake. Kanua gake gakĩambĩrĩria karĩ anabii, ona ũmũthĩ ũyũ mekuo. Kanua gake kerũ gakĩgerera kanua-inĩ ka Paũlũ na Petero. Na ũmũthĩ ũyũ Paũlũ kũrĩ arĩa mathurĩtwo, Petero kũrĩ ũrĩa mathurĩtwo. Ũthamaki ũyũ wa Ngai witũ ndũgũthira, ithuĩ na nĩ ithuĩ tumaga thĩ, na gũtingĩmenyeka wega kuoima thĩ kũrĩa ũthiaga ũtatarĩirio nĩ maandĩko. Ũthamaki ũyũ ũtathiraga, ariũ na arĩ ithe witũ, akorwo nĩ ũhinga ũtarenda, kana nĩ ũhinga na ũtigane naguo. Ũthamaki ũyũ ũtathiraga
ndurenda waganu, ngoro yaku nĩ ũĩ waganu ũrĩa ũkararanagia na ũthamaki ũyũ ũtathiraga. Ũthamaki ũyũ ũtathiraga, Mwathani arogocwo mũno. Ndũrenda rũitho na ndũrenda rũmena, tondũ nĩ ũthamaki mũtheru wa Ngai witũ. Ũthamaki ũyũ ũtathiraga nĩ ũrenda mũndũ wĩ matũ, nĩ ũrenda mũndũ wĩ matũ, nĩgetha tũigue uge wa Ngai na tũwathĩkĩre. Nũũ mũtheru ithuothe gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Ũthamaki ũyũ ũtathiraga nĩ ũrenda ũtheru, na ti wa na igũrũ tu, ona wa na thĩinĩ nĩ ũrenda. Na ũtheru ũrĩa ũthamaki ũyũ ũrenda, ariũ na arĩ ithe witũ, ti wa gwĩthamba na maĩ, ona ti wa kwenja mbutu kana kũhũra kati. Ũthamaki ũyũ ũtathiraga wa Ngai witũ ti wa kũhũra nguo bathi. Ũtheru ti wa kũhũra nguo bathi. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũthamaki ũyũ ũtathiraga nĩ ũrabatarania ũtheru. Ta reke ngwĩre, nĩkĩ kĩrabatara gũthera thĩinĩ wa mũndũ? Ũthamaki ũtathiraga ndũrenda ũhinga. Ũthamaki ũyũ ndũrenda waganu. Ũthamaki ũyũ ndũrenda rũitho kana rũmena. Ũthamaki ũyũ ũrenda mũndũ ũrĩ na mbuguĩro. Ũthamaki ũyũ ũrenda ũtheru. Ũtheru rĩ, ũtheru nĩ ũkũbatarania nginya wa thakame. Ũtheru nĩ ũkũbatarania nginya wa meciria. Ũtheru nĩ ũkũbatarania nginya wa maitho na wa rũrĩmĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũtheru nĩ ũkũbatarania wa maũndũ maingĩ mũno. Ũthamaki ũyũ ũtathiraga. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũthamaki ũyũ ũrabatara: kwĩnyihia. Rĩrĩa twarĩ na graduation kũrĩa Njatha-inĩ, nĩ twaririe na Mai Mathai Inũrũ mũno, tondũ twĩ ndũgũ. Akĩnjĩra, Bishop, nĩ harĩ handũ mũndũ akinyaga agaikara te mũkĩgu, ũgetĩkĩra. Kiugo gwĩtĩkĩra, akĩndambũrũkĩria ũhoro wa kiugo gwĩtĩkĩra. Na gwĩtĩkĩra kũrehanaga na kwĩnyihia. Akĩnjĩra korwo aciari a mbere nĩ metĩkĩrire matige gũikanĩria nĩ ũyũ. Kiugo kĩa Ngai gĩtingĩrĩ na thĩna ũguo kĩrĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo gwĩtĩkĩra, woneke ta wĩ mũkĩgu, woneke ta wĩ mũritu, nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki ũyũ ũtathiraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro ũcio kĩũtambũrũkia mũno. Ona tũgĩthiĩ kuona my spiritual father tondũ arĩ mũrwaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũthamaki ũyũ nĩ wendaga kwĩnyihia, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ wendaga mũndũ enyihie. Tondũ ũthamaki ũyũ
no nginya wĩnyihie wĩ thĩinĩ waguo. Mataro marĩa tũgũtwarwo nĩ kiugo kĩa Ngai, menya ũrege kũmaigua no ũrege kũmaria, tondũ ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ na nĩguo kũhana. Ngai nĩ arabatara ngoro irenyihia, Ngai nĩ arabatara ũthamaki-inĩ ũyũ andũ atheru, na ndakwĩra ũtheru nginya wa maitho, ũtheru nginya wa thakame, ũtheru nginya wa rũrĩmĩ. Ndũkae gwĩciria nĩ ũtheru wa cati, kana nĩ ũtheru wa skati kana mĩbuto. Nĩ ũtheru wa mwĩrĩ ũyũ weragwo ikare wĩ mũtheru, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũtheru rĩ, ngĩaria hanini rĩ, nĩkĩ gĩkumuthaga mwĩrĩ ũgathera? Nĩkĩ gĩkĩ gĩkumuthaga mwĩrĩ ũgathera? Mwĩrĩ ũyũ nĩgetha wĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai, ũkumuthagwo na maathani 10 ma Ngai. Ithatha rĩa mbere, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ithatha rĩkoragwo rĩ rĩa mbere rĩa gũkumutha mũndũ kana mwĩrĩ ũyũ. Mwĩrĩ ũgakanio gũturĩria ngai ĩngĩ ndu tiga Ngai ũrĩa we. Ithatha rĩa mbere, na nĩ ihũthũ mũno nĩ tũkũrĩrora thĩinĩ wa maandĩko, na nĩ ũĩ wega harĩa maathani 10 marĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani nĩ ũĩ, ũguo no ũguũrie ũrorage. Ithatha rĩa mbere rĩa ũtheru rĩa mwĩrĩ ũyũ, nĩ tondũ wa ũthamaki ũyũ ũtathiraga. Ngai witũ arogocwo mũno. Ithatha rĩa mbere na rĩrĩa rĩna hinya mũno, na rĩrĩ na ũhoti warĩo mwĩrĩ-inĩ ũyũ, nĩ mwĩrĩ ũyũ kũmenyerio kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndũkanahoe ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanainamĩrĩre mũhianano mwacũhie. Nĩ ithatha rĩa gũkumutha mwĩrĩ, nĩgetha ũtheru na ũnene wa Ngai wonekane. Ithatha rĩ, nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ nĩkĩ. Tondũ ciana iria tũkĩrĩ nacio rĩu no irigwo ithatha nĩkĩ. No tondũ nĩ magĩthiaga gũthambio magũrũ, moko, nĩ mamenyaga ithatha nĩkĩ. Ngai witũ arogocwo mũno. Ta tũrutĩre harĩa maathani 10 ma Ngai marĩ, na wĩrutĩre o nawe. Tondũ ũtheru wa Ngai ũrabatarania kuoya ithatha rĩa gwĩkumutha, ũikare wĩ mũtheru, atĩ gũtirĩ ngai ĩngĩ ũngĩinamĩrĩra, gũtirĩ ngai ũngĩ ũngĩgoca, gũtirĩ ngai ũngĩ ũngĩambararia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũrĩ mahũa-inĩ ma rũcinĩ, tũkĩrutĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa harĩa maathani marĩ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Nĩrenda mũndutĩre, nĩrenda inyuĩ mũndutĩre, nĩ njũĩ nĩ mũĩ, nĩgetha tũrore nguo iria tũrabatara kwĩhumba, nĩ tondũ wa ũtheru wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũtathiraga. No ũthamaki ũyũ rekei ndĩmwĩre, wĩna hinya na wĩna ũhoti waguo, wĩna hinya waguo, wĩna ũtheru, wĩna maũndũ maguo mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Nĩ ndona nĩ Thama 20, Margaret, thengiũ, Ngai akũrathime. Thama 20 nĩ tũkũrora, nĩ tondũ wa ũtheru wa ũthamaki. Tũiga nĩ kũmenyerera maathani 10 ma Ngai, na ti nguo
tiga tabaya gaka karerwo kamenyerere maathani 10 ma Ngai, tiga cibu ino ya kwihura thigino, tiga tabaya giki kia muthĩnjĩri Ngai Mũrawi kiria kiaririo horo wakio ni Jehova Ngai, taba ici ciaririo horo wacio ni Jehova Ngai, ciaritio horo wacio muno ni maandiko, gitaba gia kwihura thigino riria uratungata na kibati gukorwo gigitheru ki maandiko-ini. Nĩ ndona na Benedicta Ndegwa nĩoiga nĩ Exodus 20 kwambĩrĩria 1 na nĩ tũkwamba kũrora hanini maathani 2 kana 3, tondũ ndakwĩra gwĩkumutha kũrĩa tũrendwo twĩkumuthe tũthere nĩ tondũ wa ũthamaki ũyũ ti gũtheria nguo na igũrũ. Matũ maku nĩ matheru kana maiguagwo matũhũhũ? Matũ maku maigua nĩ moĩ gũthurania ndeto iria njega na iria njũru? Maitho maku mona-rĩ ũrataũkwo atĩa? Rũrĩmĩ rwaku rwaria-rĩ rũraria maũndũ marĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ambai mũnyitĩrĩre oro ũguo ahimbirania ĩyo tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, twambe tũingĩre thĩinĩ wa Thama 20. Nĩ mũngĩanjĩra nginya namba cia gũtara arĩa tũhũthagĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ, no nĩ ndakinya ho. Nĩ kũrĩ andũ mahoragwo makĩhũthĩra earphone, ũguo makĩigua barabara ĩno nĩ ĩthiaga ĩgakorwo nditũ. Na nĩho ndĩ. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 20, nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ona nĩ mona Deuteronomy ĩrĩ okuo, nĩ ngũmwĩrĩte ũguo gũcokerithia maathani, maũndũ macio mothe nĩ mũĩ kũrĩa marĩ, na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai harĩa gĩtũkinyĩtie nĩ tuonete. Maandĩko makoiga nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri nyũmba-inĩ ya ũkombo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũkanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Rĩrĩ nĩ ithatha rĩa gũkumutha mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ũgĩe na ngwatanĩro na ũthamaki ũtagathira. Ndirenda tũrore maathani maingĩ, tũkũrora maũndũ manyinyi, tondũ nĩ ũkũgĩa na idea, niĩ no gũkũhingũra ngũhingũraga nawe ũkehingũrĩra kũu kũngĩ. Haya, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Na haha-rĩ ndicereirwo nĩ kũmũtarĩria ũhoro wa kĩndũ kĩa maaĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ aigana kwao menjete ithima cia maaĩ, no rĩu itiĩtagwo ithima, ciĩtagwo boreholes. Boreholes yothe okorwo ndũrĩ wamenya nĩ ihonokero. Gĩthima o gĩothe kĩenje gĩkoragwo kĩrĩ ihonokero thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Ona ũngĩrota ũkĩenja irima rĩa maaĩ kana wenjete ũkona maaĩ, nĩ ihonokero. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kiugo kĩngĩ kĩega nĩ ikũrĩro-inĩ. Gĩthima nĩ ikũrĩro-inĩ. Haleluya. Ta wĩcirie ũhoro wa ithima ithatũ iria cienjirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu, igĩthikwo nĩ thũ,
iria Isaka athikũririe. Na Isaka tondu mandĩko nĩmoigĩte nĩ harĩ we mbeũ njega ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi. Gĩthima kĩa Jakubu gĩakũrire ũmaraya kũrĩ mũtumia, kĩahonokirie ũmaraya kũrĩ mũtumia through kwaranĩria na mũhonokia. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũcio no ũgĩ ũngĩ ndakuongerera, atĩ gĩthimo na gĩkwanyu mũciĩ ndũkanakĩire kana ũkĩhũthie. No ngĩrota na gĩthimo kĩenja gĩthima kĩa maĩ boreholes itwenjaga nĩ ihonokero kana ikũrĩro. Gĩthima kĩa mũico kĩrĩa mũndũ enjire mũndũ gwĩtwo Isaka athikũririe rĩ, mũnogu na mũhũmu rĩ, tarora ciugo iria Isaka aririe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarora ciugo iria ciaririo nĩ mũtumia ũrĩa warĩ Mũsamaria, ũrĩa warĩ na ũmaraya mũingĩ gũtũkĩra, ũrĩa warĩ na ũtharia mũingĩ gũtũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa watũcindĩte ũmaraya-inĩ na ũrĩa wagũcindĩte ũtharia-inĩ. Akĩhoywo maĩ nĩ mũrũ wa Ngai, akĩmwĩra he maĩ inyue. Nake akĩambia gwĩcuca. No gĩthima nĩ ikũrĩro, gĩthima nĩ ihonokero. No nyite wega mũno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩraga tũkĩhunjia nawe ndũkanetue wĩ mũtheru. Ndũkanenie ndĩ mũtheru, niĩ ndingĩka ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa maathani-inĩ ma Ngai, na ndikwenda tũthome mothe, nĩguo ndakwĩra. Nĩ harĩ ũndũ wĩ haha, ũhoro wa maĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Gĩthima gĩkĩ ihonokero rĩrĩ ndũkanakĩinamĩrĩre, ndũkanakĩambararie ta Ngai, tondũ nĩkĩo ũnyuithagia ndigiri ciaku, nĩkĩo ũthambagia nyũmba yaku nakĩo. Nĩ kũrĩ na wĩra gĩthima gĩkũrutagĩra mwega wa maĩ. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire. Rekei tũkorwo tũrĩ a mbere gũkorwo tũkĩenda Jehova, na tũkorwo tũrĩ a mbere kũigua maathani ma Ngai na kũmarũmĩrĩra. Na ndakwĩra twamoya ta ithatha rĩrĩa rĩgũkumuthaga magũrũ, rĩrĩa ũthiĩte rĩu generation ĩrĩa ĩkuo, arĩa mathikagĩrĩria no merirwo kũrĩa, unajua ile jiwe inaendanga kukumudha makinyana huko chini, unasikia dhidhi. Hiyo ithatha, hiyo ihiga ndiye ithatha, nĩrĩo ihiga. Mwathani arogocwo. Atĩ na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa, nĩkĩo ndameta ithatha. Ke tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndameta ithatha rĩa gwĩthamba, rĩa gwĩkumutha ũthere nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Mwĩrĩ ũyũ ndakwĩra ndũrabatara gũkumuthwo na omo, ndũrabatara gũkumuthwo na njiki na scrub iria scrubaga mĩĩrĩ yothe na ũthiũ. Icio ticio iratũtheria. Mwĩrĩ ũyũ ndũrabatara kwĩhakania powder kana kwĩyeruhia nĩgetha werũhe ũtuĩke mũcungu mwerũ, mũcungu mũirũ, o ũrĩa ũkĩyeruhagia wende gũtuĩka. Bwana asifiwe sana. Ndũrabatara kũnyua ndawa cia mũrĩria cia kwĩyeruhia iria ciarĩtio ũhoro wacio thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩa ithe witũ. Icio ticio thaka ũrĩa Ngai arenda, na icio ticio ũtheru ũrĩa Ngai arenda. Na andũ aingĩ arĩa meyeruhagia mahenanagia, ĩno nĩ ngothi yakwa, no warora ũkarigwo tarĩ karimũ ũrera. Maũndũ macio timo Ngai witũ abatarĩte nĩmo. Ngai arabatara twĩkumuthe na maathani make 10.
Ngai arabatara twikumuthe nigetha tuthere ni tondu wa uthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Niwe uithatha riria utigaririire gwikumutha nario. Unajua? Niwe ui ni ithatha ririku ubataire gwikumutha nario nigetha uthere umiranie ngoro na Ngai ni tondu wa uthamaki uyu utathiraga. Uyu Ngai aroiga atiriri thiini wa mathathaini maya make, thiini wa indo ciake cia guthambia mwiri uyu, ati na ngaiguira andu ngiri na ngiri itha o aria manyendete na makaigua maathani makwa. Ucio ni utheru. Nikio ndakuria ati matu maku maiguaga atia? Matu maku niki manyitaga, niki mendete kuigua muno? Wendithagia matu maku kuigua kwenda njukui kasese kariku? Niwe ui kana matu maku ni mahonoku? Kana mendaga kuigua maathani 10 ma Ngai? Kana mendaga kuigua ndeto na ndereti cia iheti? Ngai arotuteithia. Ariũ na arĩa ithe witũ, uthamaki wa Ngai uria ndĩraria ũhoro waguo ndũrĩ haraihu nawe, niwe ũraũraihĩrĩria. Ndũrĩ haraihu na niĩ, nĩ niĩ ndĩraũraihĩrĩria. No uthamaki wa Ngai ũyũ ũtathiraga ndũtuagĩra cira gũkũ thĩ. Gwĩ kũrĩa wetereire ũgatua cira. Ndũkagĩe na Ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie. Macio nĩ mathatha marĩa Ngai atũhete nĩ tondũ wa ũtheru na nĩ tondũ wa uthamaki wake ũrĩa ũtathiraga. Tondũ uthamaki wa Ngai ũrenda ũtheru mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti ũtheru wa kũmachithania nguo atĩ na magoti na itambaya ũkamachithania. Aca, nĩ ũtheru wa gwathĩkĩra maathani 10 ma Ngai. Ũiguaga atĩa matũ-inĩ maku? Wonaga atĩa maitho-inĩ maku? Nĩ rũrĩmĩ rũrĩkũ ũhũthagĩra kwaria ũhoro wa uthamaki wa Ngai, kana kwarĩria mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo? Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngoro yaku-rĩ nĩkĩ ĩkuĩte rũcinĩ rũrũ? Ngoro yaku ĩkuĩte rũthũro-ĩ? Ngoro yaku ĩkuĩte rũmena-ĩ? Kana ngoro yaku ĩkuĩte wohanĩri-ĩ? Kana ĩkuĩte kĩ? Thĩ ĩno yothe ĩiyũire nduma, no nĩ mũndũ ũrĩa ũtekuĩire mũtharaba na mũndũ ũrĩa ũtekuĩire mũrũ wa Ngai. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ arogũteithia ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Woe mathatha maya wĩkumuthe, tondũ nĩwe ũĩ ũkuoya ihiga rĩrĩa rĩkwagĩrĩire wĩkumuthe harĩa hena thĩna. Akorwo ithatha rĩaku nĩ rĩa kũiganĩrĩra igenyo, woe wĩkumuthe kũiganĩrĩra kĩgenyo, tondũ nĩ wĩrĩtwo ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Na nĩgetha ũtaranĩrio harĩ andũ aya ngiri na ngiri makaiguĩrwo tha, arĩa mendete Ngai na arĩa makaigua maathani ma Ngai, ũkumuthe ũndũ ũyũ wa kũiganĩrĩra kĩgenyo ũkweherere. Ũndũ-inĩ ũyũ wa kũhoya mĩhianano, we nĩwe ũĩ tũkai tũrĩa wĩtĩkĩtie, tũkai tũrĩa waragia ũhoro watuo na tũrĩa wambararagia. Woe ithatha rĩa gwĩkumutha, uge Ngai ũrĩa njũĩ ũhoro wake na Ngai ũrĩa njiguire ũhoro wake arabatara ndĩkumuthe, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndigũthiĩ tũnyũmba-inĩ tuogo na ũragũri, ndigũthiĩ tũnyũmba-inĩ twa Kalidei, ndikũhoya Ngai ũngĩ tiga Ngai ũyũ mũnene. Rekei ndĩmwĩre Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ aiguaga. Ngai ũrĩa twaragia nake nĩ atũthikagĩrĩria. Ngai ũrĩa twaragia nake ithuĩ nĩ acokagia mahoya. Na niĩ ndĩmwĩtaga Ngai provider, kwĩ mbeca kana gũtarĩ, kwĩ wĩra kana gũtarĩ, kwĩ biacara kana gũtarĩ, nĩ Ngai ũprovaidagĩra andũ ake. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũthamaki-inĩ ũyũ ũtarathira, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũrabatarania, ariũ na arĩa ithe witũ. Ndiũĩ meciria maku meciragia atĩa.
ndiũĩ kana nĩ overthinkaga. Nĩ ngoretwo ngĩthomithia andũ mũno ũhoro ũcio, kũ overthink. Na ũndũ ũrĩa ũra overthink naguo, wĩciragia mũndũ ũũru naguo, nĩ ũrĩa wendete mũno, na nĩ ũndũ ũrĩa wĩkaga mũno. Ũguo ũrabatara deliverance. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩongo gĩaku gĩtingĩkorwo kĩhũragwo ũmaraya na ũtharia, ũkorwo ũndũ wendete na ndũ ũiyũkĩtie. Tondũ nĩguo kiugo kiugaga, ũndũ ũrĩa waragia mũno, na ũndũ ũrĩa ũkuithagia andũ mũrigo waguo mũno, nĩ ũndũ ũrĩa wendete mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũtharia mĩako ĩrĩa mĩkũrũ meciria-inĩ maitũ. Ngai witũ arotũtharia mĩako ĩrĩa mĩkũrũ ngoro-inĩ ici citũ. Ngai witũ arotũtharia mĩako ĩrĩa mĩkũrũ eyakĩre mwaka ũngĩ mwerũ. Gwĩthamba kũrĩa tũrethambĩte nĩ gwitũ. Rĩu nĩ tuoe mahiga maya ma Ngai tũmekumuthe, twĩkumuthe namo. Na we ũkuue ithatha rĩaku, na ni njoe rĩakwa ndĩkumuthe harĩa njũĩ. Nĩ tondũ wa ũtheru, nĩ tondũ wa mĩtĩ ĩno mũgwanja ĩna na twagweta, yo ũtheru nĩ ĩrĩa ĩbataranĩtie, nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũtathiraga. Mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Ngai ũyũ arokũhotanĩra ũkĩoya ithatha rĩaku rĩa rũthũũro, wĩkumuthe rũthũũro rũu ruothe rũthire, ũikare wĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũhotanĩra ũkĩoya ithatha rĩaku rĩa ũhoi wa mĩhianano, wĩkumuthe ũhoi wa mĩhianano ũthere, ũikare wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie ariũ na arĩa ithe witũ. Mwĩrirei, mwĩkumuthei mũthere, nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhũrĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho. Mbugĩrĩrio nĩ iguĩkĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho. Mothamaki mothe mathĩ nĩ mathimanĩte ma hinya. Thĩ nĩ ĩkĩte ũrĩa wothe ngĩrirĩria gwĩka. Thĩ nĩ ĩcenjetie ciĩga cia arũme igatuĩka cia atumia, ciĩga cia atumia igatuĩka cia arũme, o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Thĩ ĩno ndĩrĩ ũndũ ĩtigarĩte gwĩka. Ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtathiraga, na ũthamaki wa Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo, nĩ ũthamaki ũrĩa ithuothe twĩrĩgagĩrĩra. Mawatho nĩ mahĩtũkĩtio mbunge, mawatho moru ma kũhatĩrĩria nginya wĩra wa Ngai, ona ma kũhatĩrĩria nginya hekarũ ĩno ya Ngai. Na matihĩtũkĩtio mbunge ya Kenya tu, mahĩtũkĩtio mbunge ciothe cia thĩ. Nĩ tondũ wa New World Order, nĩ tondũ wa thĩ harĩa ĩkinyĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona kũu ũrĩ watho no mũhĩtũkie wa gũtĩĩa mũndũ na kwambararia ngai cia mĩhianano, na mũndũ gwĩka ũrĩa ekwenda. Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Menya wĩ ũkuoya ithatha rĩrĩkũ wĩkumuthe, nĩ tondũ wa ũthamaki ũyũ ũtathiraga. Nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai ũyũ witũ, na nĩ tondũ wa ũthamaki ũyũ wa Ngai ũrĩ hinya na Ngai ũrĩ ũhoti. Maũndũ marĩa ũraigua mamenyerere no mahingie. Maũndũ marĩa ũrona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mamũkĩre no mahingie. Tiga gũtũũra ruo-inĩ, tiga gũtũũra thĩna-inĩ, tiga gũtũũra mbugĩrĩrio-inĩ na wũi-inĩ. Woi, ũmũthĩ nĩ ngũrarĩra. Tũroiga mbu nĩ tũmathĩna tũigana rwagĩ, no igũrũ rĩrarũthĩrĩria rĩkona ũritũ wa mathĩna marĩa marĩ thĩ, na ti ũritũ, waganu ũrĩa ũrĩ thĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Marakara ma Ngai makambũrũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkũigua na nĩ ũkũnyita na nĩ ũgũtaũkwo, na nĩ ũkũmenya ithatha rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ithatha rĩake rĩa gwĩkumutha. Nĩ kũrĩ mena ithatha rĩa mwĩtĩo, nĩ kũrĩ mena ithatha maroya makumuthe mwĩtĩo, nĩ kũrĩ maroya ithatha makumuthe ũhinga, nĩ kũrĩ maroya ithatha makumuthe rũmena, nĩ kũrĩ maroya ithatha mage wohanĩri, makumuthe wohanĩri.
nĩ kũrĩ maroya ithatha makumuthe waganu wa mĩthemba o wothe. Nĩ kũrĩ maroya ithatha makumuthe ihiko cia rũme kwa rũme iria irorete kũrekereria watho wacio nginya mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa. Na nĩ watho gũka na hinya mũingĩ mũno, tondũ gayism nĩ gũkorwo ĩgĩthomithio nginya mathukuru, lesbianism nĩ gũkorwo ĩgĩtĩkĩrio nginya mathukuru. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ nĩ ihinda ikinyu. Ndamwĩrire ũthamaki wa nduma nĩ wahingũrĩrwo na nĩ ũrekereirio. Twacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, tondũ tũrorete harĩa thĩinĩ wa mothamaki, nĩ ũkũmenya mothamaki marĩa marathamaka thĩ. Nĩ ũkũmenya mothamaki marĩa mena hinya marathamaka thĩ, na matiregũmĩra meciria-inĩ maku. Wa mbere makũhũraga na roho wa ũgũta, na ũgaikĩrio roho wa tamaa. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndamwĩrire na nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio. Ngĩmwĩra andũ a Ngai mahũrĩtwo na ũkoroku, nginya wa kwenda kũigua na wa kwenda kuona. Ũrenda kuona TV ĩno, ũrenda kuona ĩno, ũrenda kuona ĩno. Na ngĩmwĩra ona mũrĩre wa nyũmba nĩguo hana. Ũraigĩrĩra maĩ hau, maĩ ma cukari hau, kahũa hau, ũcũrũ hau, juici hau, ũkoroku nginya wa irio cia nda, ndũramenya nĩkĩ ũrenda. Ĩkoragwo arĩ signs ya gũkuonia ũthamaki wa nduma nĩ wa kwĩhĩtĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Iganĩra nĩ kiugo gĩkĩ. Iganĩra nĩ kũrĩa kũrathomwo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Iganĩra tu nĩ kũrĩa kũrathomwo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Matũ maku nĩ matige kwenda gũkuithio maũndũ maingĩ. Tareke makuithio mũgambo wa Jehova. We ithatha rĩaku nĩ ũĩ nĩ rĩrĩkũ rĩrĩa ũrabatara kuoya wĩkumuthe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngoro yaku nĩwe ũĩ ũrĩa yendete. Tarĩu niĩ ngoro yakwa yendete kũhunjia Ngai na kwaria kiugo ũguo tũraria na inyuĩ kĩa Ngai. Ukiraha gatagatĩ atĩ ũhana ta ũrahĩngĩcwo nitakutoa na utaenda kabisa, tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Na ndirahunjia niĩ nĩgetha menyekane, ndirahunjia andũ mahonoke, makona Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ti gweta ndĩretha. Ngumo na gĩtĩo ciothe cia thĩ cikũragwo nĩ ũhonokio na ikũragwo nĩ hinya wa mũtharaba. Hinya wa mũtharaba ũhonokio ũrĩa ũhonoketie. Ndũrabatara ndĩtĩre andũ kana njethe ngumo. Kaba hunjĩrie kahĩĩ kamwe gakona Ngai na kairĩtu kamwe gakona Ngai. Gũkĩra ũthiĩ ũgethe ngumo kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩra tha. Ona we ũrĩ ũndũ ũrĩa wendete. Nĩwe ũĩ ũkuoya ithatha rĩrĩkũ. Nĩgetha ũthere, tondũ ũthamaki ũyũ ũtagathira na ũthamaki ũyũ ũtathiraga, ũrenda ũtheru. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Mathani maya 10 ma Ngai ndakwĩra nĩmo mekũbatara ũkumuthe mwĩrĩ waku namo. Nĩngwĩciragia ũhoro wa meciria mathũku, tondũ nĩguo ũrĩte andũ na nĩguo ũninĩte andũ. Meciria mathũku. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mwĩtĩo, pride. Ndaringithania ũhoro wa mwĩtĩo na mwanake ũmwe wathire akĩũria Jesũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa mbeca cigana. Kiugo kĩu nĩgĩthekagia mũno ndagĩciria, tondũ we nĩ mũhũri wa biacara gĩtonga. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amwĩrire athiĩ endie indo ciake ciothe ahe athĩni.
nowe nĩ akĩrutĩte ũira wake wa ũrĩa atungatĩte Ngai. Nĩ ehingaga merĩ kiumia, nĩ arutaga icunjĩ cia 10, nĩ arutaga terere na thu na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Haleluya. No akĩrwo indo ciake, endie indo ciake ahe athĩni, tondũ kũrĩa thahabu nĩ nyingĩ, kũrĩa betha nĩ nyingĩ, gũtirabatarania ũtonga wa thĩ. Wa thĩ tũũtigaga gũkũ, na kĩrĩa gĩtũmaga tũtigie ũtonga wa thĩ tondũ nĩ wa inheritance. Ũthamaki wa igũrũ nĩ wa gũtũũra tene na tene, na nĩ wa mũndũ wothe ũrawenda, ti wa kũgaĩrwo. Ũtonga wa thĩ nĩ wa kũgaĩrwo. Nĩ baba wanyu, nĩ mamu wanyu, ona rĩngĩ ũgetungumania mũno na mwĩrĩ, ũkaruta ũkona kanyamũ gaku, no koiga nĩ ciana ũrethera. Nĩ iria njethaga nĩ ciakwa cia kũrĩa, ciana nĩ ciethere ciacio. Nĩ ndĩmathomithĩtie majitafutie yao, na ti ũru kũgaya tondũ no maandĩko. No maroraga ciana aciari nĩgetha magae indo na magatwara aciari igoti-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mamenyerio kwĩyethera indo ciao. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũrenda na tũreka, ariũ na arĩ ithe witũ, tũrarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũtathiraga na maũndũ marĩa ũthamaki ũyũ ũrabatara na ũtheru ũrĩa ũrabatarania, ũũgĩ ũrĩa ũrabatarania ũthamaki-inĩ ũyũ, maũndũ marĩa marabatarania rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte. Tiga gũtitikania maũndũ. Tinda hau ũkuĩte gĩthire wa Waithĩra, tinda hau ũkuĩte mũrata guoyũ, tinda hau ũkuĩte mũiru ũcio waku ũtakwaragĩria, tinda hau ũkuĩte your mother-in-law, tinda hau ũkuĩte your brother. Nĩ haku. Rekia maũndũ mothe woa ithatha wĩkumuthe, nĩgetha ũthere ũtheru ũrĩa ũrendekana ũthamaki-inĩ ũyũ ũtathiraga. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona tũtinakinya rĩathani rĩa ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, to rĩrĩ narĩo nĩ iritũ mũno. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, tĩa thoguo na nyũkwa, nĩguo matukũ maku maingĩhe. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yake, kana ndigiri yake, ona kana kĩndũ gĩake o gĩothe. Na haha ũhoro wa gũcumĩkĩra ndungata, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, wĩciragia atĩa ũhoro waho? Wĩciragia atĩa ũhoro waho? Haleluya. Toko wanacumĩkĩra mũirĩtu wa wĩra wa mũndũ, toko wanacumĩkĩra ngombo ya mũndũrũme ya wĩra ya mũndũ. Ona to ũguo tuĩ, toko wanerirĩria ngombo yaku ĩrĩa wandĩkĩte. Wĩ mũndũrũme ũkerirĩria mũndũ mũka, wĩ mũndũ mũka ũkerirĩria mũndũ mũrũme ũrĩa wandĩkĩte. Toko wanacumĩkĩra mũrutĩre wa wĩra wa ndungata ya mũndũ ũcio ũngĩ. Ona ũkorwo ndũrakĩmwĩrirĩria kĩmwĩrĩ, no nĩ ũrerirĩria korwo we gwaku akĩruta wĩra ithenya-inĩ rĩa kũrĩa wamuonera. Merirĩria maku mahana atĩa ũthamaki-inĩ ũyũ? Githĩ ndwakĩmenya nduoya ithatha wĩkumuthe kwĩrirĩria gũkũ gũthire, nĩ tondũ wa ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtathiraga twerekeire thĩinĩ waguo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ aciari nĩ maratĩo, maithe nĩ maratĩo. Rĩu we nĩwe ũĩ ithatha rĩaku maathani-inĩ 10 ma Ngai
niwe ũĩ nĩ ithatha rĩrĩkũ ũkuoya, nĩgetha wĩkumuthe nĩ tondũ wa ũtheru wa ũthamaki ũrĩa ũtathiraga. Na ũthamaki ũrĩa ũtathiraga nĩguo twĩrĩgagĩrĩra ithuothe, na nĩguo twetagĩrĩra ithuothe. Na ũthamaki ũyũ ũtathiraga, ariũ na arĩ ithe witũ, haleluya, ũteng'eranĩtio naguo nĩ Ndamathia, tondũ Ndamathia ndarenda ũkona, Saitani ndarenda ũkona ũthamaki ũyũ ũtathiraga. Araigua nĩ ũkũwona, akagũrũka, tondũ na ndaimono cio gũrũki no ciake. Ngai witũ arotweheranĩria na maroho mothe moru. Iwe nĩ ũrĩ wakira ũguo geciria wĩ mũtheru ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ ũrĩ wakira ũguo geciria wĩ mwega ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ ũrĩ wakira ũkona wĩ wothĩ gũkorwo ũkĩingĩra ũthamaki-inĩ ũyũ ũtathiraga? Nĩ ũrĩ wakira ũgethũkia ũkeigua, na niĩ-rĩ, Jesu angĩũka ta ũmũthĩ, na ti kwĩyugithia na kanua, nginya ciĩko no angue. Mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu Kristo ti kũiya ataiyaga, watoka kũrĩ indo atacoketie, no mũtharabai-inĩ ndarĩ kĩndũ ambĩtwo ũguo. Indo iria iyĩte, iria iyĩire andũ ao, Mwathani arogocwo. Ũtũrĩka nĩ watũmire mũici ũmwe athiĩ Jehanamu. Rekei tũtige gũtũrĩkĩra wĩra wa Ngai. No ũyũ mũici akĩnyihia, akĩũria Mwathani, nĩ ũkandirikana wacoka? Akĩmwĩra, ĩtĩkia rĩu, ũthamaki-inĩ ũyũ ũtathiraga nĩ ũrĩkorwo hamwe naniĩ. Nĩ ũrĩ wethaithanĩrĩra nĩ tondũ wa ũthamaki ũyũ? Nĩ ũrĩ wethaithanĩrĩra nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai? Nĩ ũrĩ woya ihinda rĩa kuuga ũmũthĩ ngũthaitha Ngai nĩ tondũ wa ũthamaki wa igũrũ? Nĩ ũrĩ woya ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, mwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa igũrũ rĩrĩ wathire gũtũthondekera? Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa nyũmba ĩrĩa wathire kũnjakĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Niĩ ndirĩ na nganja nyũmba ĩyo nĩ ngamĩingĩra, tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, tondũ wa wĩhokeku waku, tondũ wa tha ciaku. Ndakũhoya ũhotithie gũkinyanĩria ithimi cia ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngakuona, na to gũkuona tu, ona gũtũrania nawe, tondũ ona arĩa mekwa ngoma nĩ magakuona. Ti gũkuona tu, nĩ gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Athamaki othe thĩ nĩ magakuona ũthamaki-inĩ waku ũikarĩire mbarathi njerũ. Ritho rĩothe gũtirĩ rĩtagakuona, na athamaki othe nĩ makoiga, ũyũ nĩ Mwathani ũyũ, na ndoyaga ihaki. Mahaki ma thĩ nĩ twamatigire na thĩ, ndangĩoya ihaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ariũkire thigari ikĩharaganio nja ya ihiga, mamũikarĩtie atĩ ndagoke kũiywo nĩ atũmwo. Ũthamaki ũkĩmuoya, ũkĩmũruta kaburi-inĩ, ũkĩmũruta gĩkuũ-inĩ, ũkĩmũtwara guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wake ũkĩonekana na ũhoti wake ũkĩonekana, no cio nĩguo ũthamaki ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo. Thigari ciatigirwo igegete na ngo ciacio na matimũ, ciatigirwo igegete na mĩcinga yacio, tondũ igũrũ rĩtirigagĩrĩrio gwĩka ũrĩa rĩrenda gwĩka nĩ thigari cia thĩ. Igũrũ rĩtirigagĩrĩrio gwĩka ũrĩa rĩrenda gwĩka nĩ maroho ma thĩ. Igũrũ rĩtihingĩrĩrĩkaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũtheru wa igũrũ ndũhingĩrĩrĩkaga ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũtheru wa Ngai witũ ndũhingĩrĩrĩkaga, na hinya wa Ngai witũ ndũhingĩrĩrĩkaga. Ti ta ũrĩa ũngĩhingĩrĩria mũndũ, ti ta ũrĩa ũngĩhingĩrĩria kĩguũ. Ũyũ ũthamaki wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndũhingĩrĩrĩkaga.
na nĩ ũthamaki wĩna hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ, tondũ hatirĩ ũngĩ taguo, ona ndiũ ũngĩgetha ũngĩ wake. Menya ũthamaki ũyũ nĩ mũtheru na ndũthiraga, na nĩwe ũrabatarania ũthere, ti ũthamaki ũrabatarania gũthera. We nĩwe wĩna gĩko we, niĩ nĩ niĩ ndĩna gĩko niĩ nĩ niĩ itakinyanĩrĩtie ithimi gũkinya ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ tondũ wa gĩko kĩa mwĩrĩ, nĩ tondũ wa gĩko kĩa meciria, nĩ tondũ wa gĩko kĩa ngoro. Atĩ nyonaga ng'ania Ngai ra ngoro. Ũrairio ngoro nĩ mũndũ na nĩ Ngai wamũmbire? Ndũtige kũirio ngoro nĩ mũndũ. Na njugaga andũ marĩanĩrie ngoro ĩyo na mahũri ĩyo njirũ, ngerwo ndige kwaria ũguo, na ndingĩcenjia. He mũtumia warĩ Muru wahũrĩire thimũ akĩnjĩra ũguo, tondũ onaga ngoro, anyonaga kaira ngoro hihi. Mangĩkorwo nĩ ũraira ngoro nĩ niĩ rĩ, rĩanĩria na mahũri, ũtige kũira ngoro. Angĩkorwo nĩ ũraira ngoro nĩ ũcio ũngĩ rĩ, rĩanĩria na tũmahũri tũnini. Bwana asifiwe sana. Nũndũ wothe ndĩrarĩria kĩgongona-inĩ ndigarũrũkaga na ndicenjagia, aca. Haleluya. Na gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Rekei tũthere mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ, tũthere mĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũtathiraga. Ngai, twĩna gĩko na twĩ mbere yaku tũtarĩ atheru. Tũteithie kwĩyaũra maũndũ marĩa matũmĩte tũkorwo na gĩko, mũrĩithi ũrĩ tha. Tũteithie tu Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũrũĩrĩre tu mũrĩithi ũrĩ igũrũ, tondũ nĩ twĩrirĩirie ũthamaki ũyũ ũtathiraga, ũthamaki ũyũ ũtagathira, ũthamaki waku wa gũtũũra tene na tene, nĩguo twĩrirĩirie we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma, tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma, tũhotanĩre tu we kĩgongona kĩa ma. Tũthambie tu no tũtherie, tondũ nĩ twataũkwo nĩkĩ tũbatiĩ kuoya twĩkumuthe nakĩo. Twĩkamũre tu na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, tondũ nĩwe thambagia na ĩgatheria, nĩwe thambagia na ĩgatheria. Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya, nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ we watwathĩrĩria ũthamaki wa gũtũũra, nĩ thengiũ we watwĩhokera ũthamaki ũyũ wa gũtũũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwĩhokera kĩgongona gĩkĩ ũthamaki wa gũtũũra. Ndũre ngũhunjagie na nyanagĩrĩra ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Nĩwe ũhũthagia mũrutĩre wa wĩra, nĩwe ũtũhũthagĩria mũrutĩre wa wĩra ũyũ Ngai. Nĩwe ũkoragwo wĩ Ngai witũ, nĩwe ũhũthagia ngoro citũ na meciria maitũ, nĩwe ũtheragia mĩĩrĩ ĩno na thakame yaku, nĩwe ũhotani witũ maũndũ-inĩ mothe. Ngai, tũthambie tũthere, nĩgetha tũkinyanĩrie ithimi cia ũthamaki ũyũ ũtathiraga. Nĩ tunĩte maathani maku 10 Ngai, nĩ tũgerete tũcĩra twa mĩkĩra, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte, tũrĩa twaririe ũhoro watuo nĩ Jeremia 18. Tũteithie kũgerera njĩra iria cio Mwathani, itarĩ na ũhinga na njĩra itarĩ cia rũthũũro, njĩra itarĩ cia rũmena. Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we Ngai mwene ũhoti, we Ngai mwene tha, we Ngai mũigua tha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ tiga we. Ici ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Tũtikahoya na tũtikũhoya Ngai cia mĩaki ya kũngĩ, tũtikũhoya mĩhianano ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra Ngai cia Baali. Tũteithie Mwathani gũtua matua mega na marũmu, makwaga kũinamĩrĩra mĩhianano,
ĩrĩa yanainamĩrĩrwo nĩ athamaki ũkahĩtania nao, ĩrĩa yanainamĩrĩrwo nĩ itonga ũkahĩtania nacio, ĩrĩa yanainamĩrĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ igweta Ngai kĩgongona kĩa maithuĩ tũtikũmĩinamĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo na rĩroneneha. Nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie ũthamaki waku, na tũretĩkanĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twanĩrĩra tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Ngai cia ũndũire ti Ngai, Ngai cia mĩhĩrĩga ti Ngai. Ngai ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩtwakwambararia mũno, nĩtwakwĩnyihĩria mũno, nĩtwagwĩtigĩra mũno, tondũ we wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru, we wĩ mũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Umurikere andu
nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka ukĩmenyai, ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka ukĩmenyai, ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ rĩa mahoya, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe makiragĩrĩria ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12 na twĩ thĩinĩ wa raini ya 26 rĩu. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ: ũcio nĩwe mũgambo wake watũmire thĩ ĩthingithe hĩndĩ ĩyo, no rĩu nĩeranĩire akoiga atĩrĩ, o ihinda rĩmwe rĩngĩ-rĩ, nĩndĩtũma thĩ ĩthingithe. Mwene ũthamaki ũyũ ũtathiraga, nĩndĩtũma thĩ ĩthingithe. Haleluya. Na to thĩ iki, haha ũnyite mũno, na to thĩ iki, ona igũrũ narĩo rĩthingithe. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 27 nĩgetha tũkinyie 28 na 29. Nacio ciugo icio o ihinda rĩmwe rĩngĩ nĩcio cionanagia ũrĩa indo ikeherio biũ iria igakorwo ithingithĩtio. Nĩcio iria ciombirwo-rĩ, nĩgetha indo iria itangĩhota gũthingithĩka cikare, tondũ ũthamaki wake ndũngĩthingithĩka. Raini ya 28 thĩinĩ wa Hebrews chapter number 12 verse 28. Tondũ ũcio-rĩ, kuona atĩ nĩtũhetwo, haha ũnyite mũno, tondũ ũcio-rĩ, kuona atĩ nĩtũhetwo ũthamaki ũrĩa ũtangĩhota gũthingithĩka, nĩtũgĩei na ngatho, nĩgetha tũkĩrĩ o nacio-rĩ, tũtungatagĩre Ngai na ũtungati o ũrĩa ũngĩmũkenia. Ugai ameni. Tũkĩmwĩkagĩrĩra na tũkĩmwĩtigagĩra. Hau nĩho ũhoro-rĩ. Ũhoro wĩ raini-inĩ ya 28. Atĩ tondũ ũcio-rĩ, kuona atĩ nĩtũhetwo ũthamaki ũrĩa ũtangĩhota gũthingithĩka. Tondũ tũraria ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũtathiraga, na ũrĩa ũtagathira, na ũrĩa ũgũtũũra. Mwathani arogocwo. Na raini yume ĩyo ya 28 nĩni nyambĩrĩirie 25, nĩgetha ũkanyita na ũgataũkwo, na wahota gũthiĩ gũthoma kĩrĩa kĩu gĩothe ũgathiĩ ũgathoma. Tondũ ũcio-rĩ, kuona atĩ nĩtũhetwo ũthamaki ũrĩa ũtangĩhota gũthingithĩka. Nĩtũhetwo ũthamaki ũcio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩũhetwo ũthamaki ũcio ũtangĩhota gũthingithĩka.
we wĩ mũhe wĩ naguo, wĩ hau moko-inĩ maku. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũhetwo ũthamaki ũrĩa ũtangĩhota gũthingithĩka, nĩ tũgĩei na ngatho. Ugai ameni. Nĩgetha tũkĩrĩ onacio rĩ, tũtungatagĩre, haha nĩho ndĩrenda ũnyite, tũtungatagĩre Ngai na ũtungati o ũrĩa ũngĩmũkenia. Nĩ ũtungati ũrĩkũ ũngĩkenia Ngai nĩ tondũ wa ũthamaki ũyũ? Ũtungati ũrĩa ũngĩkenia Ngai rĩ, nĩ andũ gũikara marĩ atheru, nĩ andũ gũikara mamenyereire maathani 10, nĩ andũ kũhera mawĩhia na mawaganu mao. Tũhere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha tũkenie Ngai. Atĩ tũkĩmwĩkagĩrĩra mũno na tũkĩmwĩtigagĩra. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Gĩtũmi, laini ya 29, amu Ngai witũ nĩ mwaki ũninanaga. Ngai witũ nĩ mwaki. Ngai nĩ tũĩ wĩ mwaki ũninanaga. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai nĩ tũĩ wĩ mwaki ũninanaga. Tũthambie tu tũthere na thakame ya mũrũguo, nĩgetha tũkinyanĩrie ithimi cia ũthamaki ũyũ ũtathiraga, tondũ wĩ mwaki ũninanaga. Rekei twĩre thĩ ĩno yothe Jehova nĩ mwaki ũninanaga. Twĩre arata aitũ othe Jehova nĩ mwaki ũninanaga. Na tũmenyerere kĩgongona kĩa Ngai. Tũmenyerere uge wa Ngai, tondũ nĩ mwaki ũninanaga. Jehova nĩ mwaki, ariũ na arĩa ithe witũ. Na nĩ mwaki ũtetigagĩra gũcera thĩinĩ wa nyũmba cia thamaki. Nĩ mwaki ũtetigagĩra gũcera mabũrũri marĩa marĩ igweta na marĩa marĩ ũtonga mũnene wa thahabu na maũndũ matiganĩte. Ũyũ nĩ mwaki ũninanaga, na ndaiguaga thĩna gũcera kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta. Kũninana nĩ tondũ wa mawaganu. Rekei tũũrĩre marakara ma Jehova. Rekei tũũrĩre waganu. Rekei tũikare tũrĩ atheru tũhote gwĩkumutha wega na mathatha marĩa twaria ũhoro wamo. Tondũ Jehova nĩ mwaki ũninanaga. Ngai nĩ mwaki ũninanaga. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ mwaki ũninanaga. Ngai ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ wĩ mwaki ũninanaga. Hĩndĩ ya maruo, hĩndĩ ya mathĩna, Jehova tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ya kĩeha na maithori, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Hĩndĩ ĩno tunĩte mathani maku 10, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tũkayaga o hĩndĩ ya mathĩna, tũgĩkwĩra ũtige kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. No rĩrĩa tũragana na rĩrĩa tũrerigwo na rĩrĩa twĩ gĩko-inĩ kĩa mawaganu, nĩ tũriganagĩrwo nĩ kwĩra Ngai atige kũroria ũthiũ wake na kũngĩ. Ona ihinda rĩrĩ andũ marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ihinda rĩrĩ andũ marĩ ũragani-inĩ, Ngai tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. No kũrĩ mbeũ yaku ĩtigarĩte. Ihinda rĩrĩ thakame ĩraitwo ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ Jehova, tondũ wĩ mwaki ũninanaga. Nĩ tũĩ ũthamaki waku ndũthiraga na nĩ mũtheru. Ngai tũrekere. Ngai tũthambie tũthere. Ngai tũgitĩre, no tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa hinya waku. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũhetwo ũthamaki ũrĩa ũtangĩhota gũthingithĩka, rekei twamũkĩre ũthamaki ũyũ arĩ guo, tondũ ndũngĩinainio nĩ mahinya na mothamaki mothe ma thĩ. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe mũthamaki wa thamaki, nĩwe ũhoti wa kĩhoti, nĩwe mũrutani wa arutani, nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, nĩwe hinya wothe, no thamaki ũyũ ndũngĩhota gũthingithĩka, ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ tũgĩei na ngatho nĩ gwĩkora tũrĩ ũthamaki-inĩ ũyũ, na tũkehokerwo ũthamaki ũrĩa ũtathiraga. Nĩ kũrĩ ciana cia thĩ ciĩtĩaga nĩ tondũ maithe nĩ athamaki.
ona magekore mekwenda barabara-inĩ. Nĩ kũrĩ ciana cia thĩ ciĩtĩaga tondũ manyina nĩ athamaki, na angĩ nĩ majaji, na angĩ nĩ marũya, mageka ũrĩa wothe mekwenda. No ithuĩ tũrerwo nĩ twĩhokeirwo tũgĩe na ngatho, tondũ nĩ twĩhokeirwo ũthamaki ũtangĩhota gũthingithĩka. Nĩ twĩhokeirwo hinya wa ũthamaki ũyũ, na tũkerwo atĩrĩrĩ, tũkĩrĩ o nacio rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, tũtungatagĩre Ngai no tungata o ũrĩa ũngĩmũkenia. Tũtungatagĩre mwene ũhoti no tungata o ũrĩa ũngĩmũkenia. Tũkĩmwĩkagĩrĩra na tũkĩmwĩtigagĩra. Ũyũ tũrerwo twĩkĩrĩre mũno, ũyũ tũrerwo twĩtigĩre mũno Jehova Jireh, nĩ mwaki ũninanaga. Na nĩ mwaki ũkũnina waganu ũrĩa ũrĩ thĩ. No ihoya rĩakwa nĩ andũ merire, maigue mũgambo wa Ngai na merire, macokerere Jehova Ngai tondũ we nĩ aiyũirwo nĩ tha, nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi. Ngai ũyũ nĩ arĩ ũhoti mũnene, Ngai ũyũ nĩ arĩ wĩhokeku mũnene, tondũ wagarũrũka nowe gũgũthikĩrĩria, akũrie mwana waku ũkwenda atĩa. Mwĩre njiguĩrĩra tha Mwathani, niĩ mũndũ mwĩhia. Nĩ ndĩrirĩrie gũgũtungatĩra na gũgwĩkĩrĩra mũno, ngĩgwĩtigagĩra. Nĩ ngũgwĩkĩrĩra mũno, nĩ ngũkũhunjia mũno thĩ ĩno Ngai, tondũ wĩ mwaki ũninanaga. Rekei twĩre andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie Jehova nĩ mwaki, ona ũcio mũrutaga wĩra nake, ona ũcio supervisor waku ũgũthiagĩra ũtakwendagĩra maũndũ mega, mwĩre Jehova nĩ mwaki. Na no ũng'ũrio nĩ Jehova, no ũninwo nĩ Jehova, tondũ nĩ mwaki ũninanaga. Rekei twĩkĩrĩre wega wa Ngai igũrũ ritũ. Rekei twĩkĩrĩre ũhotani wa Ngai igũrũ ritũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jehova nĩ mwaki ũninanaga. Jehova ũyũ nĩ mwaki ũninanaga. Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũgũgwĩkĩrĩra mũno na nĩ tũgũgwĩtigĩra mũno Ngai, tondũ nĩ twamenya wĩ mwaki ũninanaga. Ũthamaki waku ndũthiraga. Ũthamaki waku ndũcenjagia mũrĩithi mwega. Ũthamaki waku nĩ mwega na nĩguo twĩhokeire. Ũthamaki waku ndũngĩhota gũthingithĩka nĩ mothamaki ma thĩ. Ũthamaki waku ndũngĩhota kũinainio nĩ mahinya ma thĩ. Ona G10 na G8 matingĩhota kũinainio ũthamaki wa Ngai witũ. Ona itonga iria ciũĩkaine thĩinĩ wa thĩ, iria igũraga higo cia andũ, itingĩhota kũinainio ũthamaki wa Ngai ũyũ. Ona arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, mena mbeca hakuhĩ nuthu ya thĩ, mbeca icio ciao cia mawaganu itingĩhota kũinainio ũthamaki wa Ngai ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na tũrotaũkwo na tũmenye ariũ na arĩ ithe witũ atĩ ũthamaki wa Ngai ũyũ ndũngĩthingithĩka. Niĩ no thingithĩke, nowe ndangĩthingithĩka. Ũthamaki ũyũ ũtathiraga ndũngĩthingithĩka. Ũthamaki ũyũ ũtathiraga ndũngĩthingithĩka, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũthamaki ũyũ ũtathiraga nĩ wa Ngai witũ. Na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ nĩ mũigua tha. Ngai ũyũ nĩ mũthingu. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũigua tha, arokũiguĩrĩra tha. We mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ ũroiguĩrwo tha nĩ Ngai ũyũ mwene ũthamaki ũyũ ũtathiraga na ũthamaki ũyũ ũtangĩthingithĩka. Mahinya macio makwagithĩtie thayũ nĩ mathingithĩkaga. Mothamaki macio wĩ thĩinĩ wamo nĩ mathingithĩkaga. Ona kambuni icio wĩ thĩinĩ wacio nĩ ithingithĩkaga. No ũyũ Ngai ndathingithĩkaga. Ũthamaki wake ndũngĩhota gũthingithĩka. Ũthamaki wa Ngai ndũngĩthira na ndũngĩeherio nĩ mũndũ. Ũthamaki wa Ngai ndũngĩthira na ndũngĩthengio nĩ mũndũ. Wĩhoke Ngai. Nĩ tũhetwo ũthamaki ũrĩa ũtangĩhota gũthingithĩka. Nĩ ithuĩ tũrawananga. Nĩ ithuĩ tũraga kũũtaũkwo.
Paulo akĩarĩria Ahibirania akĩmera tondu ũcio rĩ, kuona atĩ nĩ tũhetwo ũthamaki ũrĩa ũtangĩhota gũthingithĩka, nĩ tũgĩei na ngatho, nĩ tũgĩei na ngatho ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nigetha tũkĩrĩ ona cio rĩ, tũtungatagĩre Ngai na ũtungata o ũrĩa ũngĩmũkenia. Kei tũkenie Ngai tũkĩmwĩkagĩrĩra na tũkĩmwĩtigagĩra, amu Ngai witũ nĩ mwaki ũninanaga. Ũguo nĩguo tuoiga, ũguo nĩguo twahoya, ũguo nĩguo twetĩkanĩria, twĩ ngwatanĩro na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twetĩkanĩria nĩ tũhetwo ũthamaki ũtangĩhota gũthingithĩka. Nĩ tũgĩei na ngatho nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa tũhetwo, ũthamaki ũtangĩhota gũthingithĩka, nigetha tũkĩrĩ ona ũthamaki ũyũ rĩ, tũtungatagĩre Ngai na ũtungati o ũrĩa ũngĩmũkenia. Ngai tũteithie no tũhotithie gũgũtungata na njĩra ĩrĩa ĩngĩgũkenia. Na njĩra ĩrĩa ĩngĩgũkenia ya mbere Mwathani nĩ kwehera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ gwĩtĩkĩra tũrĩehia, nĩ gwĩtĩkĩra nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ gwĩtĩkĩra tũtithambĩtie mĩĩrĩ ĩno ĩihũrĩte mawaganu. Ngai tũrekere, nĩ tũgũgwĩkĩrĩra mũno Mwathani ũyũ, nĩ tũgũgwĩtigĩra mũno Ngai ũyũ, amu wĩ mwaki ũninanaga. Twarana hamwe na ithuĩ no tũiguĩrĩre tha, no tũhe ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kwaria mũno na kuga Jesũ nĩ Mwathani, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, mũtorania wa torani othe. Arĩa matoririe mĩaki-inĩ, we watoranĩtie tene. Arĩa matoranĩtie marima-inĩ ma mũrũthi, we watoranĩtie tene, tondũ wĩtagwo Ngai. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku. Arĩa matoranĩtie marima-inĩ ma maaĩ, we watoranĩtie tene, ona maaĩ macio wageraga igũrũ rĩamo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtungatĩre Ngai no tungati ũrĩa ũngĩmũkenia, no tungata o ũrĩa ũngĩmũkenia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha mũno, Ngai ũrotũririkana mũno, twĩ moko-inĩ maku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twĩrirĩirio gũgũtungata no tungata ũrĩa ũgũgũkenia. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ ma thĩ, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ me magigi, no tũrekere nĩgetha tũgũkenie. Tũthambie tu na thakame yaku ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, tũteithie tu kũhota kũmenyerera maathani maku, tũteithie tu we Ngai wa igũrũ, tũhotanĩre tu we mũrĩithi mwega. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tũgũgũkenia, nĩ tũgũgũtĩithia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Mwaki ayore jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire
hinya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũraka ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia kenda, ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia kenda, na wandĩkage maandĩko macio ibuku-inĩ rĩu rĩaku nĩgetha ũgatwaranaga na ũhoro ũyũ wega. Onokorwo ũrĩ o YouTube-inĩ nĩ ũgũtwarana naguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Isaia kenda raini ya 6 ĩroiga atĩrĩrĩ: nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kaana, tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani nĩũranyita wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, nĩguo nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Haha nĩho ngwendaga ũnyite mũno, ithe wa andũ, haleluya, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Ugai ameni. Atĩ nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kaana, ariũ na ithe witũ tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani wa kahĩĩ gaka ũkagĩa ciande-inĩ ciako, na nĩ gakaheo marĩtwa maingĩ. Nĩ gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Ũrogĩa na thayũ ũcio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara, ũkĩnenehaga ona thayũ-rĩ, ta thikĩrĩria ũigue, ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi, kana wehere ũthamaki-inĩ wake, nĩguo ũikare wĩkindĩire, no kehanda wega, na ũtũũre ũtirĩrĩirwo na ciira wa kĩhoto ona ũthingu. Gwata rĩu nginya tene na tene. Wĩrutanĩria wa Jehova mũnene wa ita nĩguo ũgatũma maũndũ macio moneke. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩre tha, tondũ thamaki ũyũ nĩ Ngai ũgũtũma wonekane, na ndũgathira tene na tene. Naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara ũkĩnenehaga, na ũgaikara ũkĩnenehaga na thayũ, na ndũrĩ hingo ũkathenga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩa Daudi, kana wehere ũthamaki-inĩ wake, nĩguo ũikare wĩkindĩire, na ũkehanda wega, na ũtũũre ũtirĩrĩirwo na ciira wa kĩhoto. Na ciira wa kĩhoto ũtũũre ũtirĩrĩirwo thamaki ũyũ,
Uthingu no theru itũũra ithitirĩire ũthamaki ũyũ gwata rĩu nginya tene na tene. Wĩrutanĩria wa Jehova mũnene wa ita nĩguo ũgatũma maũndũ macio moneke. Ugai amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana mũno. Ngai witũ aromũhotanĩra. Ũcio nĩguo thamaki ũrĩa ũtagathira tene na tene. Na nĩ ũthamaki ũrĩa ũtegũthenga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7. Na Danieli 7 ndĩra tũthome raini ya 13. Laini ya 13. Na ĩrĩa thĩinĩ wa reference ĩno ya maandĩko-inĩ maya nĩho tũrĩ. No thĩinĩ wa reference -inĩ ya The Kingdom That Never Ends. Hallelujah. Na rĩrĩa tũraderiba ũguo mũndũ nĩ aiguaga wega. Na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ. Danieli 7:13. Ningĩ ngĩcoka ngĩkĩona maũndũ mangĩ na cioneki cia ũtukũ. Na atĩrĩrĩ, he mũndũ wahanaga ta mũrũ wa mũndũ wokire na matu ma igũrũ. Nake agĩkinya harĩ ũrĩa ũtũire ho kuma o tene. Na agĩtwaratwarwo hakuhĩ nake. Ningĩ ngĩcoka ngĩkĩona maũndũ mangĩ na cioneki cia ũtukũ. Na atĩrĩrĩ, he mũndũ wahanaga ta mũrũ wa mũndũ wokire na matu ma igũrũ. Nake agĩkinya harĩ ũrĩa ũtũire ho kuma o tene. Na agĩtwaratwarwo hakuhĩ nake. Bwana asifiwe sana. Tathoma laini ya 14 uigue. Nake agĩkĩheo wathani na riri na ũthamaki, nĩgetha andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe na a mĩario yothe mamũtungatagĩre. Bwana asifiwe sana. Naguo wathani ũcio wake nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, na ndũgathira orĩ orĩ. Naguo ũthamaki ũcio wake ndũkonũhĩka ona atĩa. Ugai amen. Ũthamaki ũyũ ndũgathira na ndũkonũhĩka ona atĩa. Ũguo andũ othamaki ũyũ wa thĩ nĩ ũgathira, no ũthamaki wa Ngai wa igũrũ ndũgathira. Ithuĩ tũhetwo ũthamaki ũyũ, tũtikũnũhĩka na tũtikonũhĩka, na mũtigetĩkĩre kũnũhĩka nĩ ũthamaki wa thĩ. Ũrĩa waheirwo wathani na riri ona thamaki nĩ ũndũ wakwa, tondũ ndĩ mũndũ wa nduka ciothe cia thĩ. Nĩ ũndũ wakwa, nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũrũrĩrĩ. Waheanirwo nĩgetha thĩ yothe mũtungatagĩre. Naguo wathani ũcio twohetwo kũringana na ibuku rĩa Hibirania rĩa twĩra nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ na ndũgathira. Na tondũ nĩ tũhetwo ariũ na arĩ a ithe witũ, rekei tũwamũkĩre na ngatho na tũcokie ngatho. No menye ũguo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũthamaki ũcio wĩ thĩinĩ waguo wa Ngai ndũkonũhĩka ona atĩa.
Uguo ithuĩ tũtikũnũhĩka. Wĩ harĩ ũrĩ ndũkũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo kũrĩ andũ mageragia gũkũnũha ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, menya ndũkũnũhĩka. Rũcinĩ rũrũ menya ndũkũnũhĩka. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ menya ndũkũnũhĩka. Na nĩ kĩoneki kĩonirwo nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai, akĩhingũrĩrwo ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, akĩonio na akĩheo wathani Jesu Kristo, ũthamaki wĩna riri. Na ũthamaki wanengerirwo nĩ tondũ wa nduka ciothe cia thĩ. Na nĩ wega twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuge tũtikũnũhĩka ithuĩ. Ona kwerwo gũtirĩ Ngai tũtikũnũhĩka, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩtikũnũhĩka. Kĩrĩa kĩ rũrĩmĩ-inĩ rwitũ rwa kwanĩrĩra kwĩ Ngai gĩtikũnũhĩka. Mũtũrĩre witũ ndũkũnũhĩka. Mũtũrĩre wakwa ndũkũnũhĩka niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtũrĩre wa andũ a Ngai ndũkũnũhĩka. Bũrũri ndũkũnũhĩka nĩ tondũ wa ũthamaki wa nduma. Anake aitũ matikũnũhĩka. Airĩtu aitũ matikũnũhĩka. Ona athuri matikũnũhĩka. Ariũ na arĩa ithe witũ, mũthikĩrĩrie na mũigue. Tũtikũnũhĩka nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ nĩ ciĩrĩro twĩrĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Naguo ũthamaki ũtũhetwo na ngatho, reke aitũ wamũkĩre. Ũthamaki ũtũhetwo na hinya wa Ngai, reke aitũ wamũkĩre. Ũguo nĩguo Danieli aroiga. Tũreke ngũcokerere kamũraini kau. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ngĩcoka ngĩkĩona maũndũ mangĩ na cioneki cia ũtukũ, na atĩrĩ, he mũndũ wahanaga ta mũrũ wa mũndũ, wokire na matu ma igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nake agĩkinya harĩ ũrĩa ũtũire ho kuma o tene, na agĩtwaratwarwo hakuhĩ nake. Raini ya 14 thikĩrĩria ũigue. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, na noho tũkinyĩte twĩ Danieli 7, no tũrataũra ũhoro wa nyamũ. Twĩ nyamũ ya kerĩ, nĩ twagwetire ũhoro wa gũcokerithia maathani. No tondũ ĩno yuma reference, ũguo tũtiũrĩte tũrĩ o raini-inĩ. Na producer witũ nĩ aratũbanga wega, 7 producer. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na Ngai akũhotanĩre. Ona wĩ mwerũ werũ-inĩ ũyũ, Ngai nĩ arakũhotithia. Nake agĩkĩheo wathani na riri ona ũthamaki, nĩgetha andũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe na a mĩario yothe mamũtungatagĩre. Naguo wathani ũcio wake nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, na ndũgathira orĩ orĩ. Naguo ũthamaki ũcio wake ndũkonũhĩka ona atĩa. Kwanja hau tũkwandĩka na capital letter. Ndũkũnũhĩka we, ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Tũtikũnũhĩka ithuĩ. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church gĩtikũnũhĩka. Ona kĩngĩgeria gũtinangio tũcunjĩ. Gĩtikũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona kĩngĩgeria kũgayanio nĩ mothamaki, gĩtikũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndũkũnũhĩka hamwe na wĩra wa moko maku. Ndũkũnũhĩka hamwe na thigino yaku. Ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ndũkũnũhĩka ona atĩa. Na nĩ wega nĩ twandĩkĩrwo kiugo ndũkũnũhĩka na capital letter, nĩgetha gĩthomeke wega. Acio makũnũhaga, atata wanyu, acũcũ wanyu, aguka wanyu, your sister in law, brother in law, ndũkũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũngĩũnũhĩka. Ndũkũnũhĩka. Ona acio makũhoyagĩra mahoya ma thiri ndũkũnũhĩka. Thikĩrĩria wega na ũigue. Ona acio magũtegaga na mĩtego gũkwambĩra wambu nĩgetha ũgũtege, ndũkũnũhĩka ona atĩa. Ona niĩ ndikũnũhĩka ona atĩa. Na wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wakwa ndũkũnũhĩka ona atĩa thĩ ĩno yothe. Na ndiĩhingĩrĩrĩka nĩ mũndũ tondũ ndikũnũhĩka. Ona we ndwĩhingĩrĩrĩka tondũ ũkũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo ndũngĩũnũhĩka.
ona thamaki thĩ matingĩhota kũũnũha tondũ tũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai na tũhetwo na ngatho. Rekei ithuothe tuge amen nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũrũgame na hinya tuge tũtikũnũhĩka ona atĩa tondũ ũthamaki wa Jesũ ũrĩa twendete ndũnũhĩkaga na nĩ ũthamaki ũtathiraga. Ithuĩ tũrĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtathiraga. Nĩ tũkwanĩrĩra thĩ ĩno yothe tuge Jesũ nĩ Mwathani. Arĩa mũkuga gũtirĩ Ngai nĩ thĩna wanyu, tũtiramũthaitha. Ithuĩ nĩ tũmenyete nĩ kũrĩ Ngai. Hinya wa Ngai ũyũ nĩ ũkũmũgarũra na kĩrĩa mũrenda kũnũha gĩtingĩũnũhĩka. Kĩrĩa mũrenda gũthatia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩtingĩthata. Kĩrĩa mũrenda gũthatia wĩra-inĩ wa Ngai gĩtingĩthata. Haleluya. Wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani na tũhereirwo igũrũ. Wĩra ũyũ ndũkũnũhĩka tondũ nĩ wĩra tũhetwo nĩ mwene. Nĩ wĩra tũhetwo nĩ Ngai. Ndũkũnũhĩka na ndũkonũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũthamaki wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩakwa ũrĩa ũtekũnũhĩka. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩakwa ũrĩa ũtekũnũhĩka. Kiugo kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩakwa hote gũkĩaria na gũgĩtheremia ũrĩa gĩtariĩ. Ũgĩ na ũmenyo iria Ngai ũheanaga ũhe nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ tondũ wa mĩoyo ĩno. Ĩno mĩoyo ndĩkũnũhĩka nĩ ndamathia. Tũtikũnũhĩka ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũtikũnũhĩka. Biacara ciaku itikũnũhĩka. Wĩra waku ndũkũnũhĩka. Thigino yaku ndĩkũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũciaro rwa nda yaku rũtikũnũhĩka mũtumia ũyũ. Rũtikwanangwo nĩ ndamathia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũtikũnũhĩka ona atĩa. Ũguo gũtirĩ na ihinda rĩa kũguoyoha tondũ nĩ kiugo kĩa mwene ũhoti. Nĩ kiugo kĩa mwene ũthamaki ũrĩa ũtathiraga na nĩguo twĩhokete. Na ithuĩ nĩ twaigua makinya marĩa tũbatiĩ gũkinya maitũ. Twĩkumuthe kũrĩa tũbatiĩ gwĩkumutha nĩgetha tũtikae kũnũhĩka. Mwathani arogocwo mũno. Kũrĩa tũbatiĩ gũthera tũthere nĩgetha tũtikae kũnũhĩka. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromũtoranĩria na tũtikũnũhĩka. Ndũkũnũhĩka ona atĩa. Ona mũciĩ-inĩ ũcio waku ndũkũnũhĩka. Mumagarĩre-inĩ waku ndũkũnũhĩka. Ona mĩaka ĩrĩa ũikarĩte bũrũri ũcio ũikarĩte ũtarĩ maratathi ndĩkũnũhĩka. Amũkĩra maratathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Athamaki acio tio mena hinya. Hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩguo wĩna ũhoti na ndũkũnũhĩka. Kĩo gĩaku gĩtikũrĩra thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtiramakania kũhiũhĩte atĩa kana gũthũkĩte atĩa no ndũkũnũhĩka. Ũthamaki wa Ngai ndũkũnũhĩka ona atĩa. Thayũ na ũtugi-inĩ waku Ngai. Tũtikũnũhĩka ũthamaki-inĩ ũyũ ũtathiraga. Tũhithe mũno na ũhithe mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na twanĩrĩra tuoiga tũtikũnũhĩka ithuĩ tondũ tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa ũtangĩũnũhĩka. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na tũtikũnũhĩka. Ũmũthĩ thaa 9 tũrĩ o haha na nuthu twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Bwana asifiwe sana. Na no tũgũthiĩ na mbere na rũgendo rwa atũmwo tondũ wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie ndũkũnũhĩka ona atĩa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuma nawe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani. Ũgĩe na mahinda mega na ũgĩe na gĩkeno nĩ tondũ wa Mwathani na ũiyũrwo nĩ wega wa ngoro. Thiĩ ũkenete, ikara ũkenete, canjamũka uge nĩ twaigua tũtikũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani. Ngai amũtũrie na amũtuge wega. Tuonane Jambo Radio
na no tũrĩonana hwainĩ mahoya-inĩ ma hwainĩ thaa 9:30 cia gũkũ Kenya. Kũrĩa nĩ ngũtuĩria nĩ ngũria Njohi gũkũ gwĩ thaa cigana, ona Margaret Gatua nĩ ekũnjĩra, ona arĩa angĩ othe Amĩrĩ Ndirango nĩ njũĩ nĩ mekũnjĩra kũrĩa gũkorwo arĩ thaa cigana, nĩgetha tũnyitanĩre. Nĩ kũrĩ andũ ndũmĩire link marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, kũrĩ andũ me Seattle, kũrĩ andũ me thĩinĩ wa Boston, kũrĩ andũ twarĩtie nao me thĩinĩ wa Massachusetts, nĩ kũrĩ andũ me mwena kũu kũngĩ nĩkũ Mwathani wa Isiraeli, mũrĩ aingĩ andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. No kũrĩ andũ njikĩirie link ya andũ kũingĩraga thĩinĩ wa Jambo Radio marĩ mabũrũri tofauti. Nĩ kũrĩ andũ njikĩirie me Canada, kũrĩ andũ njikĩirie me bũrũri wa UK, na nĩ ndĩramenya nĩ metereire mũno. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie. Thayũ, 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 tũtikũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũtikũnũhĩka. Amen. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9:7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.